Ũthuthuria ũcio watabanio ũmũthĩ, maabitha arĩa megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩyo moigire ciana icio ciambire gũitwo mbere ya gũteo rũĩ-inĩ rwa Nzoia. The main findings that we got was injuries and bleeding around the neck region, pointing towards a possible strangulation before being thrown into the river. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩyo ũtabanirio thikũ 2 tu thutha wa mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ gĩa ciana icio 3 kuma gĩcagi gĩa Kapsoya mwena wa Eldoret kũnyitwo nĩ maabitha a borithi. The fact that the bodies remained for more than 3 days outside preservation, so there is some evidence of early decomposition as well. Calling it asphyxiated, I believe that is to do with making them lack air. Mĩhang'o ĩyo ĩkirwo ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Moi Referral Eldoret, na mathiko ma ciana icio marĩa maraharĩrĩirio mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte nĩ matĩririo kuona atĩ aciari matirĩ na mũgũnda wa gũthika ciana icio. The county is going to decline our request to have them buried here. Then that will be another challenge that we want to discuss with the burial committee. Mĩĩrĩ ya ciana icio ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Moi Referral gũkũ mwĩkũĩrwo arĩ moko-inĩ ma borithi agĩteithĩrĩrio ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.